Bishop Wito, Bishop wetagwa Bishop Wanderi mena mam haria na tukaba tushokerie mam na daddy na mutungatiri wa CFF Korea Kawa West niwe daddy wa Mary nigwetekira kunyitanira na ithuire tumahurire iruhe rwega na thank you muno ni tondu wa wewe yumiririe umuthi tukire ha ni tondu wa Mary na tuoka ni tondu Mary ni witu na ni muthigari witu muthigari agutihirio barainne tatiganagerio na ku athie na kuwe iki no thigari ria maima na cicokaga thutha cikamuoya na ikamuoha ironda Mary ni witu na tuoka nigetha tuherere ngai na tuhere ni tondu wa maundu maria maumite na ku nje ni tondu wa mwiri wa Kristo ithuothe twi mwiri wa Kristo we we gutu ni ndeini uru kugwo hinderia ini uru gutu wona kwina thina menyaga ndugathekerere gutu tondu ithuothe twi mwiri wa Kristo ndwakitwa ni mundu umwe twakite ithuothe o haria mundu anyitagirira haria Mary inagira na ni tukwenda Mary acoke aine tondu inaga wega na ni gucoka na rugame maguru ni make na acokerere ngai wake kugwo nikyo twi haha na tuoka kuhoya muhera we uronete mbica icio fansito a online aria manyitire na ithu online tuoka gukwira ni tugocongete muhera muno na tukahera na Mary ni muheru no na nie ndi haha witikire apology itu ngai ni atuheire ni tureire ngai muno na ni aturekeire onawe witikire gutukira na witikire gutuohera na hindi iyo ingi yothe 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 ngai aturia kurathimite na ndukanekore undu-ini toyo Bwana Yesu asifiwe. Tugacokeria Ngai ngatho. Na rĩu ndigo take time nene mũno. Amba wĩhũrĩre makobi nĩ tondũ wa gũka. Coki hũrĩre Ngai witũ makobi tondũ nĩ atũiguagĩra tha hĩndĩ ciothe. He rwĩmbo Mary araigiria arauga kamũhari. Na tondũ no iroko maikĩaga. Na mũndũ agekora nĩwe wahikĩaga. Mwari ngai menyoro gwika na ngoro citu na tondu maundu maya ni kwandikwo mandikirwo no ni ngwihugira muthenya wa marakara ugwo thengi muno we fani witu ni tondu wa gwitikira apology ngai witu ni aturekeire na ni tuyo nawe ni ugutuohera nie ndarugama haha gukuhoya muhera na utuohere muno na riu ni tondu wa gitiyo kia mutungatiri witu bishop ni tukwenda kumunyita ugeni Okay, aheane kiugo kia Ngai na hoere Mary na nitukwendete Mary nituhurire turugame I want her just come Ila utasimama hapo nyuma Asante ya mkono na Leverdan mke wangu ya kwamba Mungu kama vile ambavyo Bwana mpotevu alivyosema tumekosea bingu na tumekosea ardhi nituehetia igoro ona vegai tuahoya mwadhani utuikuireza Ni ithuĩ Mwathani tũronirwo njaga citũ Ngai nĩ ndagũthaitha na nĩ tondũ twagũthaitha nĩ ũiguaga nĩ ithuĩ Mwathani nĩ ithuĩ tũraconorire rĩĩtwa rĩaku no nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre we wĩ Ngai we nĩ ũiguanagĩra tha nĩ twarĩra mbere ya ũtũiguĩre tha Jehova Ngai Nitwahoya mũthamaki Jehova Ngai wa Isiraeli wewe ũiguanagĩra tha mũirĩtu ũyũ mũiguĩre tha mũiguĩre tha mũiguĩre tha Jehova Ngai mũiguĩre tha mũtumia ũrĩa wokire harĩ we Jesu atĩ akĩenda kũhũrwo nda mahiga nĩ tondũ nĩ aatharĩtie rĩ waugire ũrĩa ũtarĩ wehia amũikĩrie ihiga Mwathani nĩ tũikĩtie mahiga na mũirĩtu ũyũ nĩ tũmũhũrĩte tuohere Ngai no tũiguĩre tha tuohere mũthamaki tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha womba mũndũ wa mbere nĩ akwĩhĩirie Adamu nĩ akwĩhĩirie
nagi korwe jaga no wona jaga yake dwa muthekereire Jehova no edine go theja wathinjire no kihuthira ruwa ukihuthira ruwa githondeka nguo ukimutumira nguo ukimutumira nguo no gitumira mutumia wake nguo jaga dikanoneke ringi tumira muiretu uyu nguo ngai ni ndaguthaitha tumira muiretu uyu nguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wewe Jehova wewe muthamaki ni wega ngai ndacokerwo ringi tondu nguo niguo mwathani aroiga ngai ni agutumira nguo ngai ni agutumira nguo ngai ni agutumira nguo nguo ya thiini ngai ni agutumira na nguo ya nja gutiri hingo gutiri hingo kahurwo ni ngoma gutiri hingo ni wega ngai uga thutha wakwa mwathani Jesu muthenya wa umuthi ni nderuhia kirikaniro kia uhonokio kiria twarikathiire nawe kuma ukiambiriria ni nderuhia ringi kuma muthenya wa umuthi njitikira nigetha ngutungatire miaka yakwa yothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu muiritu uyu nitwamurathima nitwarathima muturire wake woe mwerekero uria wagiriire thiini wa ritwa ria Jesu nitwakwambararia in Jesus name amen amen gatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ rũgama itũrĩkie ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanue hĩamũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũninine wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu ngĩambararia rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya tene tondũ karangwe gũkũ nĩ ũkĩatugithie wega wa mwathani witũ Jesu Kristo tũmũhũrĩre rũhĩ rwega atũrĩkĩrie karibu sana ndungata ya Ngai asanteni sana